Nĩ itũũra-inĩ rĩa Majengo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kuria turacemania na Reuben Chege no uri haraya ndũngĩtĩkia atĩ ndarĩ na ũhoti wa kuona. Chege atĩire ũhoti wake wa kuona thutha wa mũtumia wake kũhurũka mwaka wa 2012 kuria ambĩrĩirie mũtũrĩre mwerũ, mũtũrĩre atarĩ na ũhoti wake wa kuona, ũndũ ũmwe na mũtũrĩre atarĩ na wa kũmũteithagĩrĩria maũndũ. Na thengia ya gũkorwo rĩrĩa mũndũ atĩ ũhoti wake wa kuona nĩehokaga andũ mamũteithĩrĩrie maũndũ matiganĩte, Chege nĩwe wĩthambagĩria nyũmba na kũruga ũndũ ũmwe na kwĩhe ndawa, agĩtũtarĩria ũndũ wa bata we nĩetĩkĩrire ũrĩa ahana. Ya kũtunya ũndũ ũyũ rĩ nĩakũrehagĩra idea ĩngĩ ũndũ ũngĩ mwerũ. Twĩ hamwe. Ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩu rĩ hũthagĩra gũthiĩ rĩu haha nĩ handũ ndakĩmenyerete. Ũguo no rĩnjũra hana ndĩnayo nĩguo nĩngũhota gũthiĩ ũguo rĩu kahora ngĩhu. Oho Chege nĩatũtarĩirie atĩ mĩaka ĩyo yothe atakoretwo na ũhoti wake wa kuona, he kiugo gĩtaumaga kanua-inĩ gake. Ũguo kaũndũ kau ga gũthiĩ kumĩra bara atĩ kũhoya rĩ gatirĩ kanjũka ngoro nĩ ũndũ ndathũrĩte kuma tene. Kiugo he nĩthũrĩte. Arĩa maikaranagia na Chege magatũtarĩria atĩ Chege we nĩ mwendi kwĩrutĩra wĩra wake, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona magakorwo na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wa kwĩrutĩra mawĩra matiganĩte. Na niĩ kĩheo kĩa mũthuri ũyũ nĩkĩmakagia mũno tondũ maũndũ mothe nĩwe wĩkagĩra, na nginya nduka ndũngĩona mũndũ atĩ agĩthiĩ atĩ kũmwĩra atĩ mathiĩ nake, ũguo ũndũ ũcio nĩũngenagia mũno. Chege nĩikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa othe matarĩ na ũhoti wa kuona kwĩĩtĩkĩra na kũmenya atĩ no ũhoti wa kuona matarĩ naguo, ĩndĩ marĩ na ũhoti ũcio ũngĩ wothe wa gwĩka maũndũ marĩa mothe meriragĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.